Aikari a itura ria Ngirima Kiranga gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ nĩ kĩrĩa maugĩte kambuni ya ũtambũrũkia wa hinya wa thitima ndĩkoretwo ĩgĩtĩka makaya mao kwa kahinda ka mweri ũmwe. Nĩtũkoretwo na thĩna wa thitima kwa ihinda rĩu rĩa mweri mũgima na nĩtũgeretie gũkaĩra andũ arĩa makoragwo makĩhucika na thitima magatwĩra mathĩna maya na maya. Twĩna thĩna wa thitima nĩyo tũhũthagĩra tũkĩtinangĩria ng'ombe mahuti, thitima nĩyo tũhũraga maĩ nayo, thitima nĩyo tuonaga nayo, nĩyo ciana citũ ithomaga nayo, na twĩna maũndũ maingĩ mũno ma thitima, nginya ngũkũ nĩtũrĩithagia na tũhũthagĩra thitima. Twahũra thimũ kũrĩa tũkerwo atĩ nĩ transformer hĩu, mara tũkaigua ningĩ atĩ anga nĩtũrakama maguta, na ithuĩ na maguta tũtirĩ makamagwo atĩ no anga magĩkamaga tondũ nĩo mahaicaga harĩa igũrũ. Rĩu rĩ ithuĩ tũrenda kũria andũ a Kenya Power kwa wendo wao matũcokerie thitima. Makuĩte tawa wa ngwatĩra hamwe na mĩcumaa, mũingĩ ũyũ nĩ ũcakaĩte wongerereku wa ũici wa mahiũ mwena ũyũ, kuona makoretwo nduma-inĩ ndumanu. Ndĩna ruo rũingĩ nĩ gũkorwo ng'ombe yakwa nĩ yairwo about 2 weeks thiru, na nĩ ũndũ wa kwaga thitima. Ũguo mokire ũtukũ makĩhingũrĩra ng'ombe, twageria gũtuĩrania nayo tũtingĩahotire. Neighbors matingĩahotire nĩ ũndũ wa kwaga thitima. So nĩ tũrahoya itũra rĩrĩ ritũ rĩcokio thitima nĩgetha tondũ ng'ombe ta ĩyo ndĩngĩathire. Tondũ neighbor nginya nĩ mangĩatũteithĩrĩirie mahũre thitima ciao cikare cioni tondũ yagereirio kwa neighbor. Ũguo korwo thitima icio ciarĩ oni, ng'ombe ĩyo ndĩngĩathire. Ndĩna ruo nĩ gũkorwo ndĩratigĩirwo njaũ ya wiki 2, ndĩragũrĩra iria, ngagũrĩra mwana iria. Ũguo please andũ a Power mwĩtĩkĩre gũtũcokeria thitima. Kũmwĩhoya tũramwĩhoya. Oho mũingĩ ũyũ ugĩte ndũkoretwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũregariũra. Ona mohoro tũtionaga ona tũmenyaga mahiga namo ona tũrendio tũtiraria tondũ mahiga magĩire goro mũno, ona tũtikoragwo na rendio ithuĩ rĩu tũikarĩte gũkũ nduma-inĩ andũ a Ngirima, na rĩu kũrĩa twahũra thimũ tũrerwo atĩ no marĩũka na tũtimonaga, ona tũtimenyete atĩ kana iracenjio. Rĩu ithuĩ ona ndiũĩ kana mbeca icio tũgagĩcitwara kũ, nĩ kũigua tũraigua atĩ mũndũ ũcio nĩwe wanjĩra atĩ mbeca nĩ iracenjio, niĩ ndiguĩte. Maumĩrĩra moru ma ciana cukuru-inĩ nĩ manyitithanĩtio na wagi wa thitima. Rũngũra ciana ta ici cienjagĩrwo gũkũ mũciĩ maingatĩtwo thukuru nĩ ũndũ wa kwaga kwenjwo tondũ macini gũtina thitima, na matirathoma thukuru. Hwaĩ-inĩ thitima ĩyo nĩyo ĩkaga study. Tũkĩgananĩtie na andũ a Power na hihi magatwĩra no marĩgĩũka no tũtikĩũĩ nĩ arĩa magĩkĩte. Tondũ niĩ kwanja ndĩna mwana ũthomaga form 4 na arathoma na kanyitĩra gaka, na rĩrĩa ndaga maguta tondũ namo maguta mena goro mũno, ngagũra gakando ta gaka nĩko mwana ũcio wakwa arathoma nako. Rĩu niĩ ndĩrenda kũria Kenya Power atĩrĩrĩ, mwana ũcio wakwa tondũ form 4 rĩrĩa akagũa rĩ no ngambũrĩma tondũ ona matinirie thitima, ngĩigua niĩ matinĩirie na gũkũ gĩthĩ-inĩ na matiatwĩrire gĩtũmi gĩa gũtinia. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũyũ nĩ ũhoete kambuni ya ũtambũrũkia wa thitima gwĩka mĩtũkĩ na kũmacokeria thitima. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Ngirima Kiranga Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.